Na ĩmwe ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatano, nĩ mweri 13 mweri-inĩ wa December. Tũkĩenda kũrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, no na tũtambĩrĩirie no ndĩrakũririkania Safaricom nĩ marakwĩra wĩikare wĩ maitho nĩgetha ndũkaheneke kũrĩ andũ mangĩgĩkorwo magĩkũhũrĩra, na marakũhũrĩra nĩgetha makũiye. Nĩ megũgwĩtia namba cia kĩbandĩ kana magwĩtie pin yaku ya M-Pesa. Ndũkamanengererie maũndũ macio mothe, tondũ gũtirĩ hĩndĩ Safaricom magakũhũrĩra thimũ gũgwĩtia pin yaku. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa ngathĩti iceragĩrwo. Twagĩkorwo twacinyita o cigana ũna, reke tũcirore. Ngathĩti ya Taifa Leo, maya nĩmo maũndũ marĩa yandĩkĩte. Sakaja kuheshimu wasanii kwa kuita barabara jina lao. Wakazi wa kaunti wasusia Jamhuri Day wakitaja kuyeyuka kwa uzalendo wa viongozi. Maũndũ magathiĩ na mbere na gũkĩandĩkwo ngathĩti ĩno, ĩkandĩka sirudishi hata senti. Diamond hapa licha ya kutotumbuiza tamasha la Furaha City. Raila Odinga afanya maandalizi ya mjadala Afrika utakaofanyika Ijumaa Addis Ababa. Amekutana pia na ana kwa ana na mpinzani wake mkuu Mahmoud Ali Yusuf wa Djibouti pamoja na Richard Radmiardrato wa Madagascar. Akatoka kadi kwa ugonjwa unaowasababishia wanaume vidonda vya sehemu nyeti. Baba wa Afrika kukabana koo na wapinzani Ijumaa ya leo. Wakazi wa Shimba walalamikia barabara miaka 61 ya Jamhuri Day. Talaka chungu kocha Firat wa Kenya, serikali ikimlaumu kukosa kufikisha Harambee Stars AFCON. Ũhoro ũrĩa twarie ngathĩti ĩno nĩ President William Ruto rĩu nĩ akinyĩte handũ hagũkorwo ta aratetia Kenya, akamoria, mtapinga serikali hadi lini? Wale mnaopinga serikali mtasema nini wakati tutaanza kupeana funguo za nyumba katika mpango wa nyumba nafuu? Mtasema nini wakati mtaona maelfu ya watu wakipata ajira? Ruto ataka wakosoaji wajiandae kuaibika pale ahadi zake zitaanza kutimia, akisema tayari kupungua kwa bei za vyakula kushafanyika. Uandikishaji wa Taifa Care pia sasa uko juu. Haya, ngathĩti ndĩna ithatũ, yes. Ngathĩti ya Daily Nation, rũgano rwa page 1, na ngathĩti ya People Daily, rũgano rwa page 1 rũgathiĩ ũguo rũkaringana. Nĩ maũndũ mararĩtio nĩ mũtongoria wa bũrũri hĩndĩ ĩrĩa aratongoragia bũrũri kuma kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Gardens. Maya nĩ mambura ma mũthenya wa ira ma mũthĩ wa Jamhuri Day. Na president nĩ aronekaga nĩ akoretwo akĩrarakwo nĩ maũndũ marĩa Kenya makoretwo makĩorota mena ũtingiaru thirikari-inĩ. Na president, ngathĩti ya Daily Nation, akoiga atĩ, "I'll prove my critics wrong," atĩ andũ arĩa makoretwo makĩmũrĩka na gũkĩrĩra thirikari no ngũmaconorithia, tondũ no ngũthiĩ na mbere na kũruta mawĩra marĩa megũtũma mĩbango yakwa ĩkinyanĩre. Ngathĩti ya People Daily, Ruto tells of critics, atĩ president nĩ okĩrĩire andũ arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra kana makĩorota ũtingaru wa gĩthirikari, na akoiga thirikari yake nĩ ĩkinyanĩirie maũndũ manene, na thirikari yake atĩ nĩ ĩkĩte maũndũ ma magegania. No thĩna nĩ atĩ nĩ kũrĩ andũ marokĩrĩra thirikari, na andũ aya marokĩrĩra thirikari makoretwo makĩaria maheni matheri mũno. Akoiga uchumi nĩ mwega, nĩ andũ mararia maheni arĩa matarenda thirikari. Andũ mena mbeca mũhuko, nĩ andũ matararia ũma arĩa matendete thirikari. Atĩ ũtungata wa SHA nĩ mwega gũkĩra ũtungata ũrĩa ũngĩ wothe twanakorwo naguo wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. O rĩngĩ akoiga andũ arĩa matendete thirikari nĩo mararia maheni, SHA yagĩrĩte kwagĩra. Macio nĩ maũndũ maratario nĩ ngathĩti ici cierĩ. Ngathĩti ya The Star, handshake, Ruto defends Odinga Kenyatta truce. President William Ruto o rĩngĩ mũthenya wa ira nĩ arateteire ngwatanĩro yake ya mbere na Raila Odinga ĩrĩa ĩtagwo ya handshake, na ngathĩti ĩno nĩ ta ĩrahutĩrĩria kĩrĩa tũronire mũthenya wĩho wa kiumia gĩkĩ gatagatĩ ka president na Uhuru Kenyatta, atĩ nĩ handshake, nĩ ta ngwatanĩro ndikĩru. Na agacoka agatetera maũndũ maya, akoiga no egũthiĩ na mbere na kwandandũra thirikari nĩgetha andũ aingĩ magĩkorwo magĩkuruhanio thĩinĩ wa thirikari. Ũmũthĩ gũtirĩ na ngathĩti ya The Standard, ngwĩciria ĩngĩgĩũka tũgũgĩkorwo tũkĩmĩmũrĩka, no kwa ihinda rĩrĩ icio nĩcio ngathĩti iria twĩ nacio. Na tũkĩambĩrĩria na ngathĩti ya Daily Nation, President William Ruto muthenya wa ira no arathire na mbere na kwĩra mũingĩ atĩ nĩ abangĩte gũkorwo akĩhingia ciĩranĩro ciake ciothe, na atĩ akehĩta no egũconorithia andũ arĩa makoretwo makĩmũkĩrĩra kana arĩa makoretwo makĩorota thirikari. President nĩ oigĩte atĩ andũ arĩa marokĩrĩra thirikari nĩ magaconoka mona maũndũ mareranĩire atĩ nĩ mahinga. Na akoiga arĩa marokĩrĩra thirikari makoretwo makĩaria maũndũ ma maheni, aya nĩ atheremia a maũndũ matarĩ mama, na atĩ maũndũ marerwo nĩ moru o hĩndĩ ĩrĩa maũndũ nĩ gũthiĩ mathiĩte na mbere na kwagĩra. Akoiga thirikari ĩkĩte aroigĩte maũndũ mega, no thĩna nĩ atĩ nĩ kũrĩ andũ makoretwo makĩra Akenya maũndũ marĩa matarĩ makinyanĩru. Akenya aingĩ nĩ makoretwo makĩyaria na makoiga bũrũri ndũrathiĩ wega. Akenya nĩ makoretwo makĩorota maũndũ marĩa matarathiĩ wega ta maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ na maũndũ mangĩ maingĩ megiĩ mwathanĩre. Na aya ti Akenya a kawaida, nĩ hamwe na atongoria a makanitha. Nĩ makoretwo makiuga maũndũ marĩa mothe thirikari ĩkoretwo ĩkĩrana atĩ nĩ maũndũ maroneka nĩ ma maheni matheri, na atĩ mĩtaratara ya gĩthirikari handũ ha gũteithia mũingĩ nĩ gũthĩnia ĩthĩnĩtie na gũthĩnĩkania andũ makĩria. No president aroiga maũndũ nĩ mega, nĩ maheni mũraria. President oho nĩ akoretwo agĩũkĩrĩrwo nĩ ũrĩa andũ makoretwo makĩnyitwo mĩgwate. Andũ amwe manyitwo mĩgwate maticokerete gũkorwo makĩoneka me muoyo, angĩ nĩ kũng'eo mang'eetwo, na andũ amwe kuma hĩndĩ ĩrĩa manyitirwo mĩgwate nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ matirĩ moneka na gũtiũĩkaine wega kũrĩa marĩ, na hena guoya aya nĩ andũ moragirwo na mĩĩrĩ yao ĩgĩcoka gũteo. Koguo andũ angĩ nĩ makoretwo magĩũkĩrĩra thirikari nĩ ũndũ wa waganu ta ũyũ, na othe arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra thirikari aya nĩo president arendaga gũcokeria mĩario. No president akĩaria maũndũ maya hĩndĩ ya mambura ma 61 ma mũthenya wa Jamhuri ma mũthenya wa ira, nĩ aroigĩte maũndũ nĩ mega biũ, nĩ andũ marahenania, andũ arĩa marenda thirikari yonwo na ritho rĩũru kana thirikari ĩkorwo ĩkĩmenwo, na aroiga we no egũthiĩ na mbere na kũruta wĩra wa gũtwarithia bũrũri ũyũ wa Kenya na mbere, na aroiga maũndũ marĩa abangĩte no megũkinyanĩra. President nĩ aroigĩte ena ma atĩ ena ma nene na ena mwĩhoko mũnene mĩbango yake nĩ ĩkũruta wĩra na Akenya nĩ megũgĩkorwo makĩona matunda ma wĩra ũrĩa araruta. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũkũrũhania andũ aingĩ thĩinĩ wa thirikari, gaka nĩ kaũndũ karehete thirikari ya mũngano. President nĩ oigĩte atĩ mĩhang'o ĩno no ĩgũthiĩ na mbere. Nake Deputy President Kithure Kindiki mena Johnson Sakaja makĩaria hĩndĩ ya mambura maya nĩ maracokire kũgathĩrĩria president mũno, na makoiga ikinya rĩa president nĩ kũgĩa na ũiguano na ngwatanĩro na Raila Odinga, na rĩu ngwatanĩro ĩrĩa ĩronekana gatagatĩ gake na president wa gatene Uhuru Kenyatta, atĩ rĩrĩ nĩ ikinya rĩega, nĩ ikinya rĩa kũhoreria bũrũri, na maũndũ nginya ma wonjoria nĩ megũgĩkorwo makĩgacĩrithio nĩ ũndũ wa kĩũndũ ta gĩkĩ. Mũgeni wa gĩtĩo igongona-inĩ rĩa mũthenya wa ira ararĩ president wa bũrũri wa Gambia etagwo Adama Barrow, nake nĩ aracokire kũgathĩrĩria Kenya nĩ matacũkia marĩa Kenya yoete megiĩ ũmenyereri wa rĩera, maũndũ marĩa Kenya ĩkĩte megiĩ ũgacĩrithia wa wonjoria, o ũndũ ũmwe na maũndũ ma kũgacĩrithia thayũ na maũndũ ma ũgitĩri, na to Kenya nginyagia kũndũ kũngĩ thĩinĩ wa thĩ. Hulda Momanyi ũyũ nĩ Mũkenya wikaraga kũrĩa Amerika, nake Momanyi nĩ athondekete history ta mũndũ wa kĩhumo gĩa Kenya wa mbere gũthurwo thĩinĩ wa House of Representatives, athurĩtwo kũrĩa Minnesota bũrũri-inĩ wa Amerika. Onake nĩ ararĩ mambura-inĩ maya ma mũthenya wa ira. Tũrĩ o hau, mambura ma Jamhuri mwaka-inĩ wa kerĩ kĩmũrutio nĩ maragire mũcamo gĩa biũ thĩinĩ wa counties, tondũ mũingĩ na atongoria kũndũ kũingĩ matinathiĩ, nĩ ta andũ manogete kana andũ hihi mararĩ na mĩhang'o yao kawaida. Mount Kenya, ngathĩti ĩno nĩ ĩracũthĩrĩirie na ĩroiga nĩkuo kũrarĩ kũũru biũ, na mũingĩ ndũnenda ona gũkuhĩrĩria kũrĩa kũrarĩ na mambura ma Jamhuri. Andũ amwe makiuga atĩ nĩ marĩkanĩtie na thirikari ya President William Ruto na makoiga matingĩte mathaa mao gũkorwo magĩthiĩ kũrĩa kũrarĩ na mambura maya ma Jamhuri. Abithaa aingĩ a gĩthirikari marakorire marĩ oika, na aingĩ nĩ marekorire magĩthomera itĩ theri speech ya president, tondũ andũ nĩ maragire gũthiĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, iharo cia Dedan Kimathi. Gũkũ gũtirarĩ andũ marathiĩte, nĩkuo mambura mararĩ na gũtirarĩ andũ mareyumĩrĩtie, na nĩ kũratuĩka atĩ kĩharo gĩkĩ mũno kĩrathiĩtwo nĩ ihĩ iria irathiĩte, tondũ nĩ kũraheanagwo soda na nĩ kũraheanagwo mĩgate ya bũrĩ, koguo ciana nĩcio irarĩ nyingĩ na mũno imwana. Nyandarua, ngathĩti nĩ gathiĩ na mbere na gũtarĩria mambura maya Nyandarua mararĩ kĩharo-inĩ kĩa Engineer gĩtagwo Engineer Stadium, na gũkũ kũratuĩka nakuo nĩ kũragĩire mbĩtĩka, tondũ mũingĩ nĩ ũracokire kumũrũrũka o hĩndĩ ĩrĩa ndũmĩrĩri ya President William Ruto ĩrambĩtie gũthomwo. Mũgambo wa County Commissioner wĩtagwo Abrisak Jaldesa ona ndũraiguĩkaga, tondũ ambĩrĩria gũthoma ndũmĩrĩri ya President William Ruto no rĩ andũ marambĩrĩirie kũina nyĩmbo cia gũkĩrĩria, gũkĩrĩra na kũmenereria thirikari, na andũ nĩ marenda, nĩ maroigaga matirenda kũigua ũndũ oro no ũmwe wĩgiĩ MP ũrĩa warĩ mwena wa kũhagũra Deputy President Rigathĩ wa Gachagua, na makoiga ona mũno matikwenda kũigua ũndũ oro wothe wĩgiĩ president. Koguo ndũmĩrĩri ya president ĩgĩthomwo, andũ no nyĩmbo marainaga, na ti nyĩmbo cia kũgathĩrĩria, nĩ nyĩmbo cia kũmenereria thirikari. Andũ amwe nĩ maroigaga atĩ gũthiĩ mambura maya nĩ gũte mathaa, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩho oro na kĩmwe gĩa gũkũngũĩra. Aingĩ makiuga maũndũ nĩ kũritũha maritũhĩte, maũndũ nĩ gũthũka mathũkĩte, koguo gũtirĩ gĩtũmi kĩngĩtũma mathiĩ mambura ta maya o hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mao mathiĩte na mbere na kũritũha. Kũrĩa mwena wa Naikuru, Ngathĩti ĩno ĩroiga andũ mararĩ ataro iharo-inĩ cia Olongai Polytechnic nĩkuo mambura mararĩ, andũ mararĩ atare Trans Nzoia, andũ maroimire marathiĩ marĩkia kũinĩrwo nyĩmbo nĩ tondũ marathiĩte kuona mũthoitho na kũiguĩre kũinĩrwo nyĩmbo, koguo nyĩmbo ciarĩka andũ no kuma maroimire marathiĩ, na nĩ andũ hakuhĩ othe maroimire hĩndĩ ĩrĩa ndũmĩrĩri ya president ĩrambĩrĩirie gũthomwo na county commissioner wĩtagwo Gideon Oyagi ona andũ gũkũ makiumũrũrũka nĩ ageretie kũmathaitha na andũ maracoka kumũrũrũka o akĩmathaithaga, na andũ makiuma nĩ maroigĩte atĩ nĩ kũnoga manogete tondũ makoretwo makĩheo ciĩranĩro nyingĩ iria marĩkĩtie kuona ti ciĩranĩro cia ma. Mwena wa Turukana igongona rĩrarĩ Moi Gardens, Lodwar Town, na andũ gũkũ kũratuĩka matinathiĩ, gavana marekorete marĩ oika, na gavana ona nĩ mararigagwo mekwarĩria o tondũ mararĩ oika mena borithi na county commissioner. Na Mombatha andũ kũratuĩka nĩ aingĩ maroimĩrĩte na mambura kũrĩa mwena wa Mombatha mararĩ kĩharo gĩtagwo Mwahima Stadium, na andũ marahotete kumĩra ona kwĩna mbura. Kũrĩa mwena wa Eldoret nĩ kũroneka andũ no maroimĩrĩte wega. Mwena wa Embu gũtirĩ andũ mekene maroimĩrĩte, iharo irarĩ oro ũtheri oro ũguo, na kũndũ kũingĩ ngathĩti ĩno ĩroiga andũ nĩ maragire kumĩra mambura-inĩ maya ma mũthenya wa ira. Andũ aingĩ nĩ kuga maroigaga maũndũ matirathiĩ wega na matirarĩ na gĩtũmi oro na kĩmwe gĩa gũkũngũĩra. Nĩ ngũcoka nĩgetha tũthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ. Kameme kayũ ka mũingĩ tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria, na rĩu no twamũkĩre wega kĩama kĩmamĩrũ 106.7 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ Timiza uko ndani. Reke Christmas ĩno ĩtuĩke ya mwanya harĩ we na endwa aku na ngombo cia nginyagia 150,000 kuma Timiza. Hihinya star 848 hash kana o download app ya Timiza ũmũthĩ. Uko ndani. Mawatho na mĩkana kũhũthĩka. Absa ĩ rungu rwa CBK. Kameme kayo ka mũingĩ. Haya, tũgĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, no ririkane kũhihinya star 496 hash. Ngwĩrire box hana ithathatũ, ũracaria oro ĩmwe ĩrĩa ũkuorota nĩgetha kĩrĩa gĩ thĩinĩ gĩkorwo gĩgĩgũkinyĩra hau hau. Guoka nĩ mwena ũyũ ũngĩ hena kambuni ĩtagwo Modern Furniture Pacific. Ĩno nĩ kambuni ĩthondekaga furniture cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Naya nĩ mathondekaga indo ciothe iria ũngĩenda gwaku, itĩ, itanda, metha, dining sets, mathondekaga office furniture, gũtirĩ kĩndũ matathondekaga, na nĩ makũheaga kanya nĩgetha angĩkorwo hena kĩndũ special ũrenda gũthondekerwo nĩ megũgũthondekera na makũrĩkĩrie wĩra waku na thikũ 10. Ngĩũka nĩ ngũkũnengeria namba yao ya thimũ, no no ũingĩre showroom yao gũkũ Nyairobi, me kũrĩa mwena wa Naikuru na me kũrĩa Nyĩrĩ handũ harĩa hetagwo Scooter. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation, rĩu Raila Odinga nĩ arĩkĩtie gũkinya kũrĩa Addis Ababa bũrũri-inĩ wa Ethiopia. Akinyire gũkũ mũthenya wa iyo na akinyire eharĩirie wega hunyũrano ya debate ĩrĩa ĩgũgĩkorwo ya mũthenya wa ũmũthĩ. Haha nĩ andũ arĩa maretha gĩtĩ gĩa gũtongoria AU megũgĩkorwo mena debate, na haha nĩ kanya ka mũndũ o wothe ũrĩa ũretha gĩtĩ gĩkĩ gũkorwo akĩrũgama nĩgetha atarĩrie kĩoneki gĩake. Nĩ kũratuĩka Raila ahocetie kambĩini yake harĩ maũndũ manana. Raila debate-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ egũkorwo akĩng'ethanĩra na mũng'ethanĩri wake mũnene wĩtagwo Mahmoud Ali Yusuf, ũndũ foreign minister wa bũrũri wa Djibouti, na no egũcoka acemanie na foreign minister wa tene wa Madagascar wĩtagwo Richard James Randriamandrato, na mũhũranĩri wa gĩtĩ gĩkĩ wa bũrũri wa Mauritius wĩtagwo Anil Gayani. Ũyũ nĩ arĩkĩtie kwĩyeheria tondũ bũrũri wake nĩ ũmũrũgĩte. Bũrũri wake mathurana magĩa na prime minister mwerũ, noguo maroigire atĩ matikũnyita mũndũ wao mbaru, na maracoka kuga atĩ mũndũ ũrĩa megũgĩkorwo magĩtindĩka kana ũrĩa maranyita mbaru nĩ Raila Odinga. Ĩno nĩ njeki ya bata harĩ Raila Odinga, no gaka ti kaũndũ gegũkorwo ge kahũthũ tondũ mũndũ ũyũ wa Djibouti nĩ kũratuĩka nĩ ũmwe ũroneka nĩ egũgĩkorwo akĩhanyũkania nake. Debate ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ĩgũgĩkorwo ĩ TV-inĩ, hihi ona hihi bũrũri-inĩ wa Kenya yahota gũkorwo ĩkĩonekana. Ngathĩti ya Daily Nation, jeshi 600 cia Somalia iria iretharaga nduthũrano nene na jeshi cia Jubaland rĩu nĩ ciĩtharĩire na ikorĩra bũrũri-inĩ wa Kenya. Mbara ĩno ĩrahũranagĩrwo kũndũ gwĩtagwo Ras Kaboni, nĩ hakuhĩ na mũhaka wa Kenya na harĩa ndagweta na yacaca mũno. Jeshi ici nĩcio iracokire gwĩtharĩra gũkũ. Nĩ kũratuĩka jeshi acio maingĩra gũkũ Kenya nĩ maraneanire matharaita mao kũrĩ jeshi ya Kenya, na ndũmĩrĩri nĩ ĩroiga atĩ jeshi aya othe rĩu me moko-inĩ ma jeshi ya Kenya, na jeshi a Kenya magakorwo marateithania maũndũ-inĩ maya na rũhonge rwa ũthuthuria wa kinyi, rũhonge rwa NIS. No PS wa Interior nĩ aroiga atĩ mĩbango ĩrĩa ĩho nĩ ũrĩa jeshi aya megũgĩkorwo magĩcokio kwao nginya kũrĩa Somalia. Somalia na Jubaland ciothe nĩ ikoretwo ikĩorotana na bandĩ ĩkoiga o bandĩ ĩno ĩngĩ nĩyo ĩthogete mbara. Jubaland nĩ gacigo kahana kaĩ kerũgamĩtie mũhuro wa Somalia. Gaka nĩ gacigo gakoragwo kena thirikari tofauti, makoragwo na jeshi yao, nĩ makoragwo na bunge. Capital ya Jubaland nĩ handũ hetagwo Kismayo. Jubaland nĩ kabũrũri, nĩ ta kabũrũri kanini kena wĩyathi nuthu ge thĩinĩ wa Somalia. Gũkũ Ras Kamboni kũrahũranagĩrwo. Ngathĩti ĩno raiga gĩkĩ nĩ gĩcukĩro gĩa bata mũno, nĩ kũndũ gwa bata tondũ ĩno nĩ ruti ya wonjoria kũhĩtũkĩra iria inene rĩa Indian Ocean. Thĩna nĩ atĩ Somalia nĩ ĩkoretwo ĩkĩenda kuongerera uge wayo kũrĩa Jubaland, na nĩkĩo gũkoretwo kwĩna warĩ mwarĩ. Somalia nĩ bũrũri wa states ithano ihanaga kaire yatha, no Somalia ĩrĩ yothe headquarters ĩkoragwo kũrĩa Mogadishu. Nĩ gũkoretwo na ngahĩha cia Mogadishu na Jubaland o kuma Sheikh Mohamed Islam Madobe athurwo president wa Jubaland, arathurirwo rita rĩngĩ, na Mogadishu ĩkoiga ithurano ici ciarĩ mũgarũ wa watho. Madobe ũyũ marahĩtania na Mogadishu tondũ akoretwo akiuga atĩ Jubaland nĩ ĩkũheo wĩyathi biũ ĩyeherie kuma bũrũri-inĩ wa Somalia, nayo Mogadishu ĩracoka kũruta warandi yake ya kũnyitwo. Igoti narĩo rĩa Jubaland nĩrĩo rĩracokire gũikara thĩ rĩrauga president wao ndekũnyitwo, nao mararuta warandi ya kũnyitwo kwa president wa Somalia wĩtagwo Hassan Sheikh Mohamud. Na Jubaland ĩno ĩkoretwo ĩkĩgucania, nĩ ĩkoretwo ĩkĩgucanĩria icigĩrĩra imwe irĩ iria-inĩ na bũrũri wa Kenya, icigĩrĩra iria ituĩkaga ciĩ ũtonga wa ngathi na maguta. Koguo aya nĩ andũ makoretwo mena ngucanio nginya bũrũri-inĩ wa Kenya. Ngucio ici nĩ ngucanio ithiĩte nginya igoti-inĩ rĩa kĩmabũrũri. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno, nayo nĩ ngathĩti ya The Star. No ririkane Safaricom nĩ marakwĩra wĩikare wĩ maitho nĩgetha ndũkaheneke. Nĩ kũrĩ andũ mekũgeria gũkũhũrĩra mambura-inĩ ta maya ma thigũkũ, magĩkwĩra ũrĩa raini yaku ĩna thĩna, ũrĩa ũratũmĩrwo mbeca itiraingĩra, maũndũ macio mothe, magwĩtie pini, magwĩtie namba ya kĩbandĩ. Wamanengera, ũmenye nĩ watogererwo nĩ maũndũ, tondũ mahota gũkorwo makĩonoria mbeca ciaku ciothe. Ngathĩti ya The Star. Rĩu President William Ruto oro rĩngĩ nĩ arahutĩrĩirie ũhoteku wa kwandandũra thirikari yake oro rĩngĩ, na agatetera mũno ndũgũ yake njerũ na Raila Odinga na ndũgũ ya ica ikuhĩ na Uhuru Kenyatta. President akĩaria hĩndĩ ya mambũra ma mũthenya wa ira ma Jamhuri nĩ aroigĩte atĩ nĩ egũthiĩ na mbere na gwĩkĩrana kana gũkuruhania andũ aingĩ mũno thirikari-inĩ nĩgetha ũrũmwe wa kĩbũrũri ũcoke gũtuĩka atĩ nĩ wakinyanĩra. Haha nĩho handũ harĩa haratuonia atĩ mĩbango ĩrĩa ĩ haha nĩ ya ũheani wa itĩ ingĩ cia gĩthirikari kana mũbango wa kwandandũra thirikari na andũ angĩ gũkorwo makĩheo itĩ cia gĩthirikari. Haha nĩ handũ haratuonia ũyũ nĩ mũbango ũgũgĩkorwo wĩho. Hihi maũndũ ta marĩa macokire gũtũma mbũtũ ya Raila Odinga makorwo me thĩinĩ wa thirikari, maũndũ ta macio nĩ maratanya mahota gũkorwo magĩkĩka. Nĩ kumbũkĩte atĩ Aruna President wa gatene Uhuru Kenyatta mahota gũkorwo makĩheo itĩ thirikari-inĩ ya President William Ruto. Na maya nĩ maũndũ maroka ũtheri-inĩ wega thutha wa mũcemanio wa President William Ruto na Uhuru Kenyatta. Ũyũ nĩ mũcemanio warĩ kũrĩa Icaweri mwena wa Gatundu South. Raila we tayari e thirikari-inĩ na mbũtũ yake, na nĩ kũroneka rĩu ona Uhuru Kenyatta ahote gũkorwo e mũbango-inĩ ta ũyũ wa Raila ũyũ wamwĩkire thirikari-inĩ. Deputy President Kithure Kindiki igongona-inĩ rĩa mũthenya wa ira nĩ ararĩtie ndeto ĩno na akagathĩrĩria President nĩ ũndũ wa gũcokia ndũgũ na Uhuru Kenyatta. Na Kindiki akoiga gaka nĩ kaũndũ gegũgĩkorwo ge kega kana ge kaũguni kũrĩ bũrũri wa Kenya. Mũcemanio ũyũ wa Ruto na Uhuru guo kũratuĩka no ũrathiĩ na mbere na gũtuthũra ndereti hiũ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. President William Ruto nĩ atete uge wake hakuhĩ wothe gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, na gaka nĩ kaũndũ gacokire kwĩhĩrĩrio biũ hĩndĩ ĩrĩa Rigathĩ wa Gachagua acokire kũhagũrwo na akĩherio gĩtĩ-inĩ kĩa Deputy President. President Ruto we ndarahitha ndeto thutha wa mũcemanio wake na Uhuru Kenyatta. President nĩoigĩte atĩ akinyĩrĩte Uhuru Kenyatta nĩgetha magĩe na ngwatanĩro, ta hihi ta ngwatanĩro ĩrĩa magĩre nayo na Raila Odinga, no we Uhuru Kenyatta akĩaria nĩ ageragia kuonania macemanĩtie nĩgetha marie maũndũ ma kĩbũrũri. Ũguo haha ngathĩti ĩno raiga to ngeithi, hena maũndũ ma ũnyitanĩri, hena maũndũ marikĩru megiĩ ũiguano na hihi ona maũndũ megiĩ ũgayania wa gĩthirikari. Thutha wa mũcemanio ũcio, nĩ kũrĩ na andũ makoretwo makiuga atĩ haha mũndũ ũkwaya kũritũhĩrwo nĩ maũndũ nĩ Rigathĩ wa Gachagua, na mũno gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Gachagua gũtirĩ nganja ciĩho, ena uge mũnene gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, na uge wake nĩ kũneneha wanenehire. Uge wake wanenehire o kuma hĩndĩ ĩrĩa ahagũrirwo, no maũndũ mahota gũkorwo magĩcenjia tondũ Uhuru Kenyatta oro nake nĩ mũndũ wĩ uge mũnene mũno gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Gachagua nĩ akoretwo agĩetha Uhuru, ona Gachagua nĩ akoretwo agĩthaitha Uhuru mũingĩ-inĩ nĩgetha magĩkorwo magĩikara thĩ makorwo mena mĩario, ti rĩmwe ti maita merĩ. Gachagua akoretwo akĩoya ikinya rĩa kũherera Uhuru, na akoiga nĩ aherete nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekĩkĩte mbere ya gĩthurano. Gachagua ona nĩgetha ndakagĩe na nditimũrano cia ĩmwe kwa ĩmwe na Uhuru Kenyatta, nĩ arakoretwo akiuga atĩ mũthĩgi wa ũthamaki gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ũrĩ ona Uhuru Kenyatta, na akoiga nake nĩwe wĩna mũthĩgi wa ũtongoria. Gachagua akoretwo agĩka maũndũ maya tondũ nĩ akoretwo akĩenda gwĩthema nditimũrano ya ĩmwe kwa ĩmwe na Uhuru Kenyatta. Kũrĩ March 25, Gachagua nĩ ahereire mama ngina Kenyatta, na akiuga o rĩngĩ rĩngĩ siasa cia irumi na ngayũkano itigacokereka rĩngĩ, na akiuga maya nĩ maũndũ matakoneka rĩngĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. No haha nĩ haroneka atĩ kĩrĩa Gachagua atarendaga kĩahota gũkorwo gĩgĩkĩka, na mũno kĩahota gũkorwo gĩgĩkĩka gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Haha nĩ haroneka atĩ Mount Kenya nĩ ĩgũkorwo ĩkĩgucanĩrio na ĩgucanĩrio na njĩra nene mũno, na kũhota gũkorwo kwĩna mbĩtĩka nene mũno cia gĩsiasa. Ngĩthiĩ na mbere na rũgano rũrũ, ndĩrenda gũkũnengeria namba ya thimũ ya kambuni ĩno ya ũthondeki wa furniture ĩtagwo Modern Furniture Pacific. Nĩ ndakũra mathondekaga itĩ na magathondeka furniture mĩthemba yothe. ciothe no macerere Nairobi, Naikuru na kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Namba yao ya thimũ nĩ 0709 668 700. Ngĩcoka ngathĩti-inĩ ndoiga haha ha maundu ma kugucaniria gicigo kia Mount Kenya hahota kugia na mbitika nene muno. Uria kuri ni ati President William Ruto nioĩ ni atete gicigo kia Mount Kenya, no na gutuika president ni arona gicigo kia Mount Kenya ni kimuhutatĩirie. President William Ruto ndarĩ arate mwĩhoko, ndarĩ ararekia gicigo kia Mount Kenya, na tondu William Ruto nioĩ Uhuru Kenyatta ni arĩ uge gicigo-inĩ kia Mount Kenya, nikio hanyũkĩte kũmwetha. William Ruto areka ũguo ecirĩtie kana ena mwĩhoko atĩ ngwatanĩro njerũ na Uhuru Kenyatta nĩ kũmũcokeria uge wake ũrĩa arĩkĩtie gũte gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. No mũno nĩ kũroneka atĩ erĩ Uhuru Kenyatta mene William Ruto haha nĩ manyitanĩire nĩ ũndũ wa wendi wa kũninũkia Gachagua gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Mũtaaramu wa gĩsiasa wĩtagwo Joseph Mutua nĩ aroiga atĩ Gachagua ndarĩ ahota gucemania na Uhuru Kenyatta, na ati Uhuru ona nĩ akoretwo akĩgeria mũno gwĩthema ũrĩa mangĩkorwo magĩcemania na Rigathĩ wa Gachagua. Koguo Gachagua ona hĩndĩ ĩrĩa oigaga nĩ makoretwo mena mĩario, akoiga nĩ makoretwo mena kaũndũ ga kũrĩkanĩra na Uhuru Kenyatta. Ataaramu a gĩsiasa maraiga maũndũ maya ti ta marĩ makorwo meho. Hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mathiko ma Kĩng'ori Mwangi ũrĩa warĩ mũnene wa borithi kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, Uhuru nĩ ehoire nĩgetha arie mbere, no oigĩte arenda kwaria mbere nĩgetha oime, noigaga arenda kuma athiĩ, akiuga atĩ nĩ arĩ na mĩhang'o ĩngĩ. No rĩu nĩ kũroneka wega gaka karĩ kaũndũ ka Uhuru Kenyatta kwenda kwaria nĩgetha oime, tondũ ndendaga gũcemania na Rigathĩ wa Gachagua. O rĩngĩ hĩndĩ ĩno kũrarĩ na kĩamũro kia bishofu wa kanitha wa Catholic kũrĩa mwena wa Embu, Uhuru o rĩngĩ nĩ oimire kabere na arĩkirie, kana oimire o hĩndĩ ĩrĩa President William Ruto arĩkia kwaria. Nyita haha, Uhuru nĩ etereire mĩario ya President William Ruto na agĩcoka kuma kabere, na o rĩngĩ ngathĩti ĩno raiga ĩno yarĩ strategy nĩgetha ndakonane na ndakaranĩrie na Rigathĩ wa Gachagua. No igongona-inĩ o rĩrĩ rĩa kũrĩa mwena wa Embu, Uhuru nĩ ũkũririkana nĩ akũranĩte Deputy President Kithure Kindiki na njĩra ya mwanya, na makĩoneka mena kũmatania kwa ndũgũ mũno, tondũ nĩ maragia na magatheka na Kithure Kindiki. Oho Uhuru nĩ mageithanĩtie na makoneka makĩgeithania na gĩtĩo na makageithania na gĩkeno na President William Ruto. Uhuru akĩaria nĩ akũranĩte Kindiki mĩario-inĩ yake, no mĩario-inĩ yake no acokire gũtheca Gachagua, akiuga andũ matige maũndũ ma ũkabira na andũ mende bũrũri. Nĩ ũkũririkana Gachagua agĩũka kũhagũrwo, nĩ maũndũ akoretwo agĩikĩrio akĩrwo nĩ mũkabira, na mĩario ya atĩ Gachagua nĩ mũkabira nĩ mĩario ĩkoretwo ĩgĩtheremio na njĩra nene mũno, na ndeto ikathiĩ na mbere ikoiga atĩ hĩndĩ ĩno macemanĩtie kũrĩa mwena wa Embu, Uhuru na Ruto rĩrĩ rĩtiarĩ rĩa mbere atĩ nĩ macemanĩtie maita, kana nĩ macemanĩtie maita mangĩ matatũ mbere ĩyo. Nĩ ta igongona rĩrĩ rĩa kũrĩa mwena wa Embu rĩarĩ rĩa gwĩkia ndia ndikũ kamũtu kamũtĩ, rĩarĩ rĩa gũthima ndia mbere ya mũcemanio wa kũrĩa mwena wa Gatũndũ, na Uhuru nĩ amũkĩrĩtwo na ndũhiũ kũrĩa mwena wa Embu. Onake Gachagua no acokire gũkenererwo hĩndĩ ĩno kwarĩ na igongona rĩa kanitha kũrĩa mwena wa Embu. Andũ arĩa monire ruo hĩndĩ ya igongona rĩrĩ nĩ President William Ruto mena Deputy President Kithure Kindiki, tondũ andũ ona nĩ makinyire handũ makiugĩrĩria president hĩndĩ ĩrĩa president ageragia gũtetera na kuga maũndũ marĩa thirikari yake ĩkinyanĩirie. Mũtaaramu ũngĩ wa gĩsiasa wĩtagwo Fred Sasia nake nĩ aroiga kawaida mũcemanio wa president wĩ gĩtĩ-inĩ na president wa gabere, gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoragwo gĩ kĩa mũtugo, nĩ maũndũ mekĩkaga na maũndũ maingĩ makoragwo makĩario nĩ maũndũ megiĩ mĩario ya kĩbũrũri. No haha ha mũcemanio wa Uhuru Kenyatta na William Ruto hena ũteti mũingĩ na hena maũndũ mahithanĩtio kũringana na mũtaaramu ũyũ wa gĩsiasa, na koiga rĩrĩ no rĩkorwo nĩ ikinya rĩa kũninũkia Gachagua biũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Gũgũthiĩ atĩa andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ megũkorwo hihi makĩiyũkia mũngano kana ndũgũ njerũ ya Uhuru na President William Ruto, kana hihi andũ nĩ megũkorwo makĩregana Gachagua? Gĩkĩ nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩho, na haha ngathĩti ĩno rĩga hahota gũkorwo hena mbara na hakorwo hena nditi mũno nditũ mũno. Saisa ũyũ mũtaaramu wa gĩsiasa nĩ aroiga haha Gachagua onake ndarĩ na ihinda ihũthũ, ena nditi nene mũno. Gachagua rĩu nĩ kũroneka nĩ ehĩtĩirwo nĩ ateti othe arĩa meuge bũrũri-inĩ wa Kenya, tondũ nĩ kũroneka Uhuru, Ruto, Raila na andũ angĩ meuge ta Musalia Mudavadi, acio othe nĩ maroneka me mwena ũmwe. Haha Sasia na roiga Gachagua no nginya akorwo akĩongerera mayũ na mũno ahoe Ngai wake. He maũndũ mamwe mokaga, no kona haha no ũteithirio nĩ Ngai. Gachagua aninwo gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, maũndũ make mothe megũkorwo nĩ mathira. Gĩcigo kĩa Mount Kenya nokĩo kĩramũiga muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Maũndũ make mangĩcoka gũtuĩka nĩ mathũngoma na Mount Kenya, no ririkane ndarĩ thirikari-inĩ angĩkorwo nĩ ariganĩra. No nake Jeremiah Kioni nĩ aroiga atĩ gũtirĩ na mũbango wĩho wa ngwatanĩro ya gĩũteti gatagatĩ ka President William Ruto na Uhuru Kenyatta. Nake Nelson Havi akoiga ona hangĩkorwo na ngwatanĩro ya gĩũteti, andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ mekũrega kuma Uhuru Kenyatta thutha angĩkorwo Uhuru Kenyatta egũgĩkorwo akĩmacokia thirikari-inĩ. Wambo wa Ngũnjiri nake nĩ aroiga atĩ ngwatanĩro ĩno ĩho gatagatĩ ka Uhuru Kenyatta na William Ruto, na ĩno ngwatanĩro ĩroka kũgayania gĩcigo kĩa Mount Kenya ona mũno makĩria. No mũno Ngũnjiri Nĩ arera Uhuru emenyerere mũno ndagecokie ndoro-inĩ cia gĩũteti o rĩrĩa ningĩ andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya marambĩrĩirie kũmũiyũkia. Ngũnjiri nĩ aroiga kĩũndũ gĩa gũkararia Uhuru ta kĩrĩa kĩarĩ ho mwaka wa 2022 kĩahota gũkorwo gĩgĩcokera, koguo president wa kabere ona agĩthiĩ maũndũ-inĩ maya akinye kahora na acoke arore wega nĩgetha amenye kũrĩa andũ marorete. Macio na mangĩ maingĩ nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Kwĩgagũra rũcinĩ nĩ kwega na kwĩgagũra kwega nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũngĩrokera mũgate wa Kingsmill Bread. Nĩ thaa 1 na ndagĩka 4.